Andũ ethĩ aya maratongoririo nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a kũrugũria rĩngĩ tabarĩra ya NYS mwena wa Thika. Alice Ng'ang'a amerĩire atĩ nĩagũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa NYS nĩ kĩrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa hizi account zao, ambia bwana DC awe signatory wa hiyo account yote. Pesa ikienda kutolewa, anaambiwa inaenda kutolewa na inaenda kutolewa kwa kazi gani. Athiĩte na mbere na kũũria andũ ethĩ kwĩrutanĩria mawĩra-inĩ mao na akauga nĩakũmateithĩrĩria kũrĩa akũhota. Tufanye kazi kwa bidii, tusaidie watoto wetu, na mimi nisaidie na basare, tunasikizana. Nake mũmbunge wa Kabete Ferdinand Waititu nĩorĩtie andũ ethĩ gũgacagũra atongoria arĩa mareyendera na arĩa marĩ na cioneki cia kũrehe ũthii wa na mbere. Nyinyi msikubali kutumiwa vibaya na viongozi wale wanaitisha kura. Tunaelewana? Nyinyi angalieni bahari mnafaidika nyinyi watu ya Kiandutu. Ama namna gani? Ni nani mtachagua ndio nyinyi mfaidike? Hiyo ndio shughuli yenu kama watu ya Kiandutu. Makĩria ma andũ ethĩ 2,000 nĩo makũgunĩka nĩ tabarĩra ya NYS. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge.